kwaide mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na Mwathani Jesũ nĩ kahinda kange kega na kamwe kange Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora wathani wa Jesũ. Ĩno nĩyo topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora kuma kiumia gĩthiru, tukona ũrĩa Jesũ Kristũ atuĩkĩte Ngai na agatuĩka mwathani, na makĩria kũhĩtũkĩra gĩkuũ gĩake kĩa mũtharaba na njĩra ya kwambithio, ũrĩa acokire agĩthikwo na akĩriũka, na nĩ ũndũ wa kwĩnyihia kũu enyihirie na agĩtĩkĩra kũrĩha thogora wa mehia maitũ, Ngai akamwambararia nake akamũhe rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe, atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ iru rĩothe riunwo na ruo rũrĩmĩ ruothe rwanĩrĩre ruge Jesũ Kristũ nĩ mwathani. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora na tukona ũrĩa maita maingĩ Ngai angĩtwambararia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na njĩra ya kwĩhia na njĩra ya ũtungata, rĩrĩa twageria gwĩtũgĩria, na nĩguo Jesũ aikaraga akĩririkanagia arutwo ake atĩ ũrĩa wothe wĩtũgagĩria nĩ akanyihio, no ũrĩa wothe wĩnyihagia nĩ agatuĩka wa kwambarario. Na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere gũgũchallenge atĩ wĩnyihie rungu rwa guoko kũrĩ hinya kwa Ngai, nake nĩ arĩkwambararia rĩrĩa kahinda karĩgĩrĩire karĩkinya. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Jesũ tũngiuga atonire gũconorithio tarĩ ũndũ mũnene. Nĩguo tũthomaga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, maita maingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩgeria kũgitĩra marĩtwa maitũ, tũkageria kũgitĩra our reputation, tũkageria kũgitĩra maũndũ fulani nĩ ũndũ wa nĩ tũkoragwo tũkĩmaindi mũno andũ mekuga atĩa ũhoro witũ, kana andũ megũtũtuĩra atĩa, andũ mekwaria atĩa maũndũ marĩa matwĩgiĩ. Ũguo tiguo Jesũ ekire. Nĩ onire igũrũ rĩa mũtharaba na akĩona maũndũ maingĩ mũno marĩa Ngai amũigĩire ona ahĩtũkĩra mũtharaba. Na nĩ nyendaga kũririkania andũ ngamera atĩ maita maingĩ rĩrĩa tuona mũtharaba twĩciragia nĩ destination. Mũtharaba nĩ kũhĩtũkĩrwo ũhĩtũkagĩrwo. Ũhana thaburi ĩrĩa twendete mũno atĩ ona ingĩgera mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, ti kũrarĩrĩra ona ti gũtinda kana gwaka gĩtuamba kũu, aca, ũngĩhĩtũkĩra kũu rĩ ndũngĩtigĩra, tondũ Ngai arĩkoragwo arĩ hamwe nawe. Jesũ ti gũthiĩ athire mũtharaba igũrũ, nĩ kũhĩtũkĩra ahĩtũkĩre mũtharaba-inĩ. Kwarĩ o gwa kahinda, mathĩna matiũkaga gũtũra. Ona Ngai nĩ ehĩtĩte na akaiga atĩ mũthĩgi wa andũ arĩa aganu ndũrĩ hĩndĩ ũgatũra thĩinĩ wa hema cia andũ arĩa athingu, tondũ Ngai nĩ amĩkaga sure atĩ ũru ndũkaga gũtũra, ũru nĩ kũhĩtũka ũhĩtũkagĩra. Maandĩko matũririkanagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahĩmbĩrania 12 kuma kamũra-inĩ ka mbere atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio, kuona atĩ nĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ ũguo mahana ta itu rĩnene-rĩ, nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, na tũgĩteng'ere ihenya rĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie. Nĩ tũcũthĩrĩrie Jesũ ũrĩa mwambĩrĩria na mũkinyanĩria wa gwĩtĩkia gwitũ, ũrĩa nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake nĩ omĩrĩirie kwambwo mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo, na rĩu aikarĩte thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Rĩu-rĩ, cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ ũguo kuma kũrĩ andũ ehia, nĩgetha mũtikananoge kana mũrwo nĩ hinya. Ũguo nĩguo Ngai aratũmĩrĩria. Ũngĩona kĩndũ kĩna bata gũkĩra gũconoka kũrĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aratũmĩrĩria agatwĩra atĩrĩrĩ, tũtikamake gũconorithio. Jesũ ndamakire kwambwo arĩ njaga, ndamakire kuona mũnene ũyũ ũrahonagia arĩa angĩ na akamahonokia rĩwe ndangĩhota kwĩhonokia. Ndamakire maũndũ marĩa maragio nĩ andũ aya mamũkagĩrĩra, ona kũhũrwo nĩ andũ arĩa we mwene ahana ta Ngai eũmbĩire. Ndamakire. Ona he maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mũtĩĩku-rĩ nĩ ekaga atĩa, nĩ atiganaga na gũconorithio kũnini. It is to a man's honor to overlook an offense. Nĩguo maandĩko maigaga. Ndatindire hau akĩrora, nĩ ũramenya niĩ ndĩyu, nĩ ũramenya, do you know who I am and all that. Onokorwo nĩ ararutwo ake nũĩ korwo nĩ kwenda no ndigĩte kinya baba ahe araika, no ndekire ũguo. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe Ngai angĩkwĩra ũtuĩke wa gũkirĩrĩria kana ũtuĩke wa kwaga kũmatindĩra, tokorwo relationship citũ nyingĩ ithũkĩte nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra maũndũ Ngai aratwĩra atĩ tũtigane namo, kana tũtige akũmekĩrĩra mũno.
kuri Jesũ mutharaba ndwari undu munene itoke akihĩtũkĩra nake Ngai akĩmwambararia tokorwo marriage yaku no ĩrũgame ũngĩcũthĩrĩria kaũndũ if overlook kaũndũ kau kanini karatũma mwende kũhĩtania tokorwo wĩra waku no ũthiĩ na mbere gwĩka atĩa no ũthiĩ na mbere kũnyita gwĩka wega ũngĩcũthĩrĩria kana wake overlook kaũndũ kau kanini your boss hihi aragwĩkĩra nĩ maũndũ marĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agĩkwĩra na gĩthũngũ tugaga scorn the shame utige gũmacũthĩrĩria utige gwĩciria ũhoro wamo nĩ kaũndũ kanini wone ngũru nene Ngai angĩhingia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ maũndũ marĩkũ Ngai arakwĩra ũkirĩrĩrie nĩ ũndũ wa riri mũnene ũrĩa ũkonekana Ngai arakwĩra tiga gwĩciria ũhoro wamo mũno ndũkareke kaũndũ kanini ga compromise destiny nene ĩrĩa Ngai angĩkorwo akũigĩire nĩyo nĩ test ya lordship kana ya wathani Jesũ nĩ onire mũtharaba humanly nĩ aiguaga ũndũ ũyũ nĩ mũritũ kinya nĩ araga Ngai amũhererie gĩkombe kĩu no nĩ aigire ti kwenda gwakwa nĩ kwenda gwaku akĩ-embrace mũtharaba ndonire gũconorithio gũtarĩ ũndũ na agĩthiĩ through na Ngai akĩmwambararia tokorwo nĩ issues ihi ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku na Ngai nĩ arakwĩra overlook tiga gũtinda atĩ ũkĩmekĩrĩra ũgĩkaga atĩ kaũndũ kanini ka compromise destiny nene Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ overlook ũrĩa Jesũ overlookire mũtharaba nĩ atĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arakwĩra ũtige gwĩkĩrĩra nĩ kaũndũ kanini wone riri mũnene ũrĩa Ngai akũigĩre maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ Jesũ arorire riri ũrĩa warĩ mbere yake agĩkuona we atĩ nĩ ũkagũrwo na thakame yake akĩnyona niĩ atĩ nĩ ngagũrwo na thakame yake akĩona maũndũ manene marĩa magekĩka nĩ ũndũ wa andũ gũcokanĩrĩrio na Ngai kũhĩtũkĩra gĩkuũ gĩake na akĩ-overlook mũtharaba nĩ mũtharaba ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arakwĩra overlook utige gwĩkĩrĩra mũno ndũgũ ĩyo nĩ yathũkire na hihi tokorwo na ũndũ wa kanini wakombithirie mũndũ 2,000 kana 5,000 ndakũrĩhire rĩu ndũgũ ĩngĩakũrire ike maũndũ manene nĩ yathirire kaĩ ũtangĩ overlook tokorwo mũndũ ũcio mwakaranirie tu kaũndũ kanini kaũndũ atĩ ona kangĩgĩrwo gatirĩ Ngai arakwĩra overlook Jesũ nĩ overlookire maũndũ ma ũtharaba nĩ tondũ nĩ akuonire we na akĩnyonanie nĩ maũndũ marĩkũ Ngai angĩkorwo agĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tu overlook tutige kũmekĩrĩra tuone gĩkeno kĩnene kĩrĩa aigĩte mbere itũ Ngai angĩrotũteithia tuhane mwathani witũ Jesũ na nĩguo twerwo atĩ tũrigicĩrie aingĩ mũno tutige kũreka tũndũ tũnini tũtũhĩngĩce twage kuona riri mũnene ũrĩa Ngai atũigĩire nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩno kiumia gĩkĩ tũmĩrĩkie nĩgetha twambĩrĩrie topic njerũ ya May Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũthiĩ na mbere gũtwarĩria reke tũhoe hamwe nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ watwĩra atĩ maita maingĩ nĩ ũtwĩraga twage gwĩciria ũhoro wa gũconorithio mũtharaba-inĩ no tuone riri mũnene ũrĩa tũigĩirwo mbere itũ na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno macompromisaga ona kana magatuĩka ma kũhĩngĩca destiny nene ĩrĩa ũigĩire ciana ciaku tũgekĩrĩra quarrels nini tũkareka ituĩke cia gũthũkia ndũgũ nene ona kana igathũkia kĩhiko kana igathũkia purpose nene wĩnayo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na no hoere my brother na my sister ona niĩ ngĩririkana atĩ mwathani ũtũteithie no tũhe wisdom ya kwaga gwĩkĩrĩra tũndũ tũnini tũgatunenehia na tũgatuĩka twa gũcompromise destiny nene ũngĩkorwo ũtũigĩire rathima my brother na my sister ndamaneana moko-inĩ maku korwo ũrĩ hamwe nao matongorie ũmahe wiki ĩno hotani tha ciaku no tigi waku ikorwo irĩ hamwe nao namo maũndũ marĩa marakwĩhokera ũtuĩke wa kũmahingĩria nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho mwathani witũ thĩinĩ wa Kristũ Jesũ twahoya na twetĩkia amen amen Ngai akũrathime na gwĩke wega overlook your close today and see the glory ahead amen Ngai amũrathime thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ nĩ ndakuona Samuel no Ngai wĩ kĩrathimo thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message yaku mwĩna Patrick Mbũrũ Ngai amũrathime na mwĩke wega tha ciake no tugi wake imũingĩhĩre mwĩ kĩrathimo andũ a Ngai nĩ ndĩmwendete na mũtindie thayũ Ngai amũtuge thengiũ mũno asante